Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa Januari. Reke tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tukĩambia na ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ, no maya nĩ mamwe ma marĩa ĩmotete rangi. Utekaji wa vijana wakosoaji wa serikali sasa ni janga kuu hapa nchini. Uhuru Kenyatta hawezi kuaminika katika ushauri wake kwa chipukizi wa Gen Z. Chuki, NCIC ifuate utaratibu uliopo badala ya kulialia. Familia yalilia haki baada ya risasi kuua jamaa wao. Kesi ya Makenzi yazidi kuahirishwa. Afisi tupu bila machifu wa kuhudumu tangu 2016 yazua lawama. Wanne jela miaka 135 kwa kuua wanawake. Wanasiasa wawili kuhojiwa kuhusiana na mauaji ya mwanaharakati wa Molo. Koti ya amuru War Memorial Hospital Nakuru ifunguliwe upya. Utata jijini, vijana wakipigania usimamizi wa vioo. Hofu, wanawake 15 wakiuawa kikatili Januari. Waziri Justin Muturi hajakanyaga ofisini kwa siku 10, duru zasema. Seremala anayeshukiwa kuua mkewe kukaa rumande siku 21. Ruto aonya viongozi dhidi ya ukabila na migawanyiko. Biashara ya vyama vya kisiasa ya noga. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno na ĩkandĩkwo biashara ya vyama vya kisiasa ya noga. Mabilioni ya fedha kutoka kwa serikali na haja ya kuunda miungano na vyama vikubwa ndio sababu kuu zinazochangia wanasiasa wengi kutaka kusajili vyama vipya vya kisiasa. Wakenya wasajili vyama kwa fujo, wakilenga mamilioni ya serikali au kuuzia wanasiasa wanaonyimwa tikiti za kupigania viti. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio rũcinĩ rũrũ, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, mbica mwena ũmwe nĩ ya minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi, mwena ũyũ ũngĩ nĩ mbica ya President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩrandĩka face off. Maũndũ maya nĩ maũndũ megiĩ ndũgamano. Ici nĩ ndũgamano iria icokete gũtuthũrwo nĩ mĩario ĩrĩa Muturi aririe. Muturi nĩ aririe mĩario ya gũũkĩrĩra na kuorota thirikari, na akiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania maũndũ ma njũragano na maũndũ ma ũnyitanu wa mĩgwate. Nĩ erire bũrũri wa Kenya ũrĩa mwana wake anyitwo mĩgwate ageretie kũhũra thimũ kũndũ guothe, na ũrĩa acokire gũthiĩ nginya thingira-inĩ wa iregi agĩcemania na president na akĩmũhe mathĩna make. President akĩoya thimũ akĩhũrĩra mũnene wa rũhonge rwa NIS. Acio nĩo macokire gwĩtĩkĩra atĩ nĩo marĩ na mwana wake. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ndũgamano, na ndũgamano ici cigathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na gĩikaro gĩa cabinet nĩ mũthenya wa Tuesday, Mũturi ndathire mũcemanio ũcio kũrĩa mwena wa Kakamega. Ndeto imwe koiga atĩ ndetirwo mũcemanio-inĩ ũcio wa cabinet, ndeto ingĩ koiga atĩ nĩetirwo akĩaga gũthiĩ. He maũndũ me haha maronania ndũgamano nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na tũgũkĩmenya maũndũ ũrĩa marĩgĩikara thutha-inĩ. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, kĩũndũ gĩkĩeha mũno, killed in 21 days. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kĩeha na kĩmako na kĩgagayo kĩrĩa gĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga mwaka ũyũ wa 2025 no hĩndĩ wambĩrĩirie, twĩ kiumia gĩa gatatũ. No kiumia-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ atumia matanyihĩire 15 nĩ moragĩtwo na makoragwo na njĩra cia ũnyamũ, na twa atumia nginya twana nĩ tũroragwo. Thaa icio ũguo nĩ maũndũ marĩa tũronete o mwaka mũthiru nĩ mathiĩte na mbere na makoneka nĩ kwĩhĩrĩria mehĩrĩirie, kĩũndũ kĩa guoya mũno na kĩũndũ gĩa kũmakania, tondũ ici nĩ imwe nĩ njũragano citabanĩtio na njĩra ciĩ magigi, nginya mũtumia ũyũ ũroragĩirwo kũrĩa nyũmba-inĩ, kana tuge ngurunga-inĩ cia ihoero shrine kũrĩa mwena wa Kĩmũnyũ, na maũndũ macio namo magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, "I won't relent on projects," nĩ President William Ruto aroiga. Aroiga atĩ ndaratigithia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie na mĩbango yake no ĩgũthiĩ na mbere. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra mĩbango mĩingĩ ya gĩthirikari ya Kenya kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩruta nenda-inĩ na maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩrwo ũthuthuria. A Kenya aingĩ nĩ magĩte gũkorwo makĩiyũkia mĩbango na mĩtaratara ya gĩthirikari. Aingĩ nĩ maroiga mĩtaratara ĩno ndĩraruta wĩra. Akenya nĩ makoretwo makĩorota na magokĩrĩra mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo wa SHA. Akenya aingĩ matiyũkĩtie mũbango wa manyũmba. Ici nĩ nyũmba iria thirikari yugaga nĩ nyũmba cia raithi. Maũndũ macio mothe nĩ makoretwo magĩkera na makonania Akenya mataiganĩire nĩ ũndũ wamo, no president akera andũ ona mũrakare ona mũimbe, gũtirĩ ũndũ ndĩratigithia, mĩbango yakwa no ĩgũthiĩ na mbere, na macio mothe Nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngwambia na ngathĩti ya Daily Nation kĩũndũ gĩkĩ kĩgiĩ kĩeha gĩkĩ. Ngathĩti ĩno raiga wagagu nĩ mũingĩ rĩu na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehetwo nĩ njũragano iria ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna kĩeha bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano na haha ngathĩti ĩno raiga mũno ici nĩ njũragano iria irorereirio atumia. Mwaka ũyũ tũthiĩte o thikũ 22 no tayarĩ atumia 15 nĩ marĩkĩtie kũragwo, angĩ nĩ kũng'eo mang'etwo na njĩra ya ũnyamũ, na to atumia rĩu nginya ciana nyinyi nĩ ironeka irĩ ũgwati-inĩ. Amwe arĩa moragĩtwo thikũ-inĩ o nyinyi hĩtũku, ngathĩti ĩno ĩkaheana marĩtwa mao na ĩgacabithia mbica. Hena Beth Muthoni wa mĩaka 41, hena Ashley Wairimu kairĩtu ka mĩaka 13. Aya nĩ arĩa maroragirwo hamwe na mũrata wake wĩtagwo Precious Nderema, arutwo erĩ a kĩrathi gĩa kanana, onake Precious nĩ wa mĩaka 13. Hena Jane Wanjiru wa mĩaka 26, Lydia Tokesi mĩaka 29, Nancy Bonke mĩaka 23, Winnie Akusha mĩaka 30. Ngathĩti ĩno ĩgacabithia marĩtwa maya mothe. No tũraigua ũhoro wa gĩkuũ kĩ magigi kĩa mũtumia ũngĩ ũretwo Joy Frida Munani. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ na kĩo kana nĩ njũragano ĩmakĩtie aikari a kũrĩa mwena wa Huruma. Mũrũme wake wĩtagwo John Kĩama Wambua wa mĩaka 29 nĩ kũratuĩka nĩ aranyitirwo ena mũhuko backpack, kamũhuko gaka mũndũ ekĩraga ciande-inĩ. Aranyitirwo ena bagi ĩrĩa arathĩnjĩte na agacoka agekĩra ciĩga cia mũtumia ũyũ wake ũretwo Joy. Anyitwo na bagi ĩno nĩ aracokire gũtwarwo nĩ borithi kana aronia borithi nginya gwake mũciĩ, nyũmba yake ĩ kũrĩa mwena wa Huruma. Gũkũ nĩ kũracokire gũkorwo ciĩga ingĩ iria iratinangĩtio wega gũkũ nyũmba ĩrakorirwo ĩhana magigi. Nyũmba ĩno ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ nyũmba ya karumu kamwe, na ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa ĩihũrĩte thakame thĩ ta gĩthĩnjĩro ũrĩa gĩkoragwo kĩhana gĩthĩnjĩro kĩa mbũri, nyũmba ĩrĩa ĩihũrĩte thakame na ciĩga kũratuĩka iria aratinangĩtie ikaigwo rungu rwa ũrĩrĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarehe hihi meciria ma atĩ no gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ aingĩrĩire maũndũ marĩa metagwo ma cult, maũndũ mahana ma ũhoi wa ngoma, kana hihi nĩ mũndũ ũkĩendagia ciĩga tondũ aratinangĩtie ciĩga ici kĩmwe gwa kĩmwe. Kahiũ ga ithĩnja kararĩ hau na kararĩ ona thakame na nĩ karakoretwo gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya rumu ĩmwe kũrĩ mwena wa Huruma. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya ma njũragano ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma Januari nginyagia Novemba mwaka mũhĩtũku. Atumia 172 nĩo moragirwo na oragani aingĩ. Kĩrĩa kĩeha kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ arĩa magerete ngero oragani aingĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ manyitwo, ona gũtirĩ mwĩkũrwo ona ũmwe wananyitwo. Koguo nĩ kuonania andũ arĩa makoretwo makĩgera ngero cia njũragano aingĩ ao matinyitĩtwo nĩ andũ mangĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaka ũcio wathirire noguo thirikari yatwĩrĩte atĩ nĩ yanyita mũragani wa mũito ũrĩa wetagwo Collins Jumais Kalusha hĩndĩ ĩrĩa gwatũĩkĩte atĩ nĩ kuonwo mĩĩrĩ ya atumia 42 ĩrĩa yarutĩtwo Kware gũkũ Nairobi. No ningĩ nĩ twacokire tũkĩheo kĩũndũ gĩa kũmakenia na kĩũndũ gĩa kũrigithia gũgĩtuĩka atĩ Collins ũyũ atĩ nĩ atwarwo thero na nĩ ona thero nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twamenya kana nĩ kũnyitwo anyitirwo. Kĩũndũ gĩa kĩriga gũtirĩ kwamenyeka ũrĩa mũndũ ta ũyũ mũragani wa mũito mũndũ ũbatiĩ gũkorwo arangĩrĩtwo kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ona na nĩ oima thero. Tũrĩ o hau. Igoti rĩa Nairobi rĩu nĩ rĩathanĩte atĩ John Kĩama Wambua ũrĩa ũrathĩnjĩte mũtumia wake ta nyamũ ahingĩrwo thikũ 21. Riboti ĩroiga atĩ marahikanĩtie o ciumia 3 peke yake, nĩ ta arahikĩtie mũtumia ũyũ wake wĩtagwo Joy nĩgetha acoke amũthĩnje. Na mũndũ ũyũ aranyitĩtwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Huruma, aranyitĩirwo handũ hetagwo Water Towers. Na borithi ngathĩti ĩno ĩroiga ona tiwe marethaga, ona borithi matirarĩ na habari. Nĩ kuona maronire mũndũ ũhana tarĩ mwĩkũĩrwo, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũronekaga arĩ na wagagu, na maroiga nĩ wega mamũkore na nĩgetha mamenye nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma agage na marore nĩkĩ arakuĩte. Bagi ĩno nĩ ĩronekaga nĩ ĩrarĩ nditũ, na borithi kũrora marakorire ciĩga ndinangie cia mũndũ, nĩ tuge marakorire nyama cia mũtumia wake. Orio ciũria nĩ borithi ona ndanakana, aroimbũrire kila kĩndũ na aracoka aratwara borithi gwake kũrĩa mwena wa Huruma. Gũkũ borithi nĩkuo maracokire gũkora mbica ĩyo ndatarĩria ĩ magigi, marakorire nyama ciĩga itinangĩtio imwe atĩ ikahithwo nyũmba-inĩ ĩno. Mũtumia ũngĩ Mũkenya nake nĩ aroragĩirwo mũciĩ gwake kũrĩa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Anga gũtikĩrĩ kũndũ kwega. Ũyũ nĩ mũtumia ũngĩ Mũkenya aroragĩirwo kũrĩa Ngeretha. Rĩtwa rĩake aretwo Marianne Kilonzo wa mĩaka 43, arakorirwo akuĩte na gũkoneka nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo mũtwe na kĩndũ kĩhana tarĩ cuma. Majirani nĩ moigaga atĩ nĩ maiguire mbu hĩndĩ ĩyo, no okorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa atharĩkagĩrwo na gũgĩcoka kũragwo. Nyũmba ĩno nĩ yarĩ hinge na cabi kana ĩgakĩhingwo na thĩinĩ. Marianne, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria, ararĩ mũndũ mũnene bengi-inĩ tondũ ararĩ vice president wa trade bengi-inĩ ya Citibank kũrĩa London. Na atwarĩtwo London thutha wa gũkorwo arutĩte wĩra o ta ũyũ bũrũri-inĩ wa Kenya, koguo nĩ promotion ahereirwo Kenya na aheo promotion ĩno Kenya agĩgĩtwarwo kũrĩa London kũrĩa ararĩ na gĩtĩ kĩnene kĩa vice president wa maũndũ ma wonjoria bengi-inĩ ngumo kũrĩa Ngeretha ĩtagwo ya Citibank, na gũkũ nokuo aracokire kũragĩrwo. Kũngĩ nakuo, Andũ ana arĩa nĩ hamwe na mũthuri na mũriũ wake nĩ mohetwo kĩoho kĩa mĩaka 135. Ĩno nĩ mĩaka yothe ĩrĩa mohetwo ĩturanĩirwo nĩ ũndũ wa kũraga atumia ana akũrũ kũrĩa mwena wa Kisii. Cũcũ ana nĩo moragĩtwo kũrĩa mwena wa Kisii. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga andũ aya moragire atumia aya akũrũ makiugaga atĩ atumia aya nĩ mekoretwo magĩka maũndũ ma ũrogi. Na atumia aya akũrũ, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa marutĩtwo mĩciĩ yao, marutĩtwo mĩciĩ makururĩtio barabara-inĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩohete wega na mabanga na ndotono na matimo na hũma, magĩcoka magĩtwarwo handũ kĩharo-inĩ, makĩhũrwo mbara nditũ, magĩcoka kũmundio mwaki, magĩcinwo, makĩũragwo. Mũtumia ũmwe, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa ageretie nginya kũneana tũbeca, endetie ng'ombe, na agatarĩria endetie ng'ombe nĩgetha athiĩ thibitarĩ, akĩneana mbeca nĩgetha ahonokie muoyo wake. Oragani moire mbeca na magĩcoka makĩmũhũra mabanga, magĩcoka makĩmũitĩrĩria betũrũ, makĩmũcina. Nĩ mohetwo kĩoho gĩturanĩre kĩa mĩaka 135. Na tũrĩ o ndeto-inĩ ici cia njũragano, borithi nĩ mambakĩte ũthuthuria wĩgiĩ kũragwo kwa mwanaharakati kũrĩa mwena wa Moro wĩtagwo Richard Otieno. Otieno ararĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na nĩ arakoragwo agĩũkĩrĩra mĩbango ĩmwe ya thirikari, na mũno no arokagĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩna ũtingiaru ya MP wa Moro wĩtagwo Kuria Kimani. Otieno nĩ gũtemangwo aratemangirwo na aratemangĩtwo mũtwe ũru mũno, na atemangirwo agĩcoka kũragwo o hakuhĩ na mũciĩ gwake. No Otieno mbere ya maũndũ maya mothe nĩ aroigĩte atĩ nĩ arutirwo mĩkana ya gĩkuũ, na atĩ nĩ aroigaga nĩ aroimwo thutha, na nĩ kũratuĩka nĩ aroimagwo thutha nĩ arũme atatũ. Thikũ 2 mbere ya kũragwo nĩ arakoretwo arutirwo mĩkana ya gĩkuũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ borithi megũgĩkorwo magĩthuthuria. Otieno akĩũragwo, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria oimĩte kuona mũbira kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩ Elbagon Town, no oragĩirwo o hau hake kĩhingo-inĩ, koguo oragirwo o hĩndĩ arakinya mũciĩ gwake. Mũteti ũmwe wa Moro ndaragwetwo rĩtwa rĩake nĩ ngathĩti ĩno. Nĩ kũratuĩka andũ aingĩ nĩ marona nĩ abatiĩ gũkorwo akĩũrio ciũria. Andũ aingĩ nĩ maramuorota na makoiga nĩ oĩ maũndũ ma njũragano ĩno, ũyũ nĩ oĩ kĩrĩa kĩũragĩte kana no ũragĩte Otieno. Na ndeto nĩ iroiga atĩ Otieno hĩndĩ ĩno arokire kũragwo arakoretwo akĩenda kana agĩbanga ũrĩa angĩgĩkorwo akĩrũgama gwetha gĩtĩ mwaka-inĩ wa 2027. Kũragwo gũkũ nĩ gwatũmire andũ marũrũngane mena mathũgũta. Andũ marũrũnganaga makuĩte mwĩrĩ wake. Ũyũ nĩ mwĩrĩ mekĩrĩte mũnyoro-inĩ na makĩũthiĩ kana makĩũtwara nja wa borithi, ya police station ya Elbagon. Hau nĩho matigĩte mwĩrĩ, no mwĩrĩ nĩ wacokire kuoywo. Kũratuĩka atĩ rĩu wĩigĩtwo mocarĩ kũrĩa mwena wa Kericho. Kĩũndũ oro kĩngĩ kĩronania maũndũ ma njũragano nĩ mathiĩte na mbere na kũrigithia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu riboti nĩ ĩroiga atĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi atĩ ndathiĩte wabici-inĩ cia ministry ĩno kahinda ga thikũ 10, ndarĩ akinyithia kũgũrwo na rita rĩmwe wabici-inĩ cia ministry ĩno yake. Mũturi ndarathiĩ gĩikaro-inĩ gĩa cabinet kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa Kamega mũthenya wa iyo, na ona Jumatatũ ndathire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kũhĩtithio gwa commissioners a kamĩtĩ ya kwĩrũgamia kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya PSC. Ĩno nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Ũririkane Mũturi e minister wa ũtungata wa mũingĩ. Kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ nĩ kamĩtĩ ĩrĩ rungu rwa ministry yake. Andũ nĩ magĩcirĩtie nĩ egũgĩkorwo agĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa commissioners a kamĩtĩ ĩno marehĩtithio, no ndathire igongona-inĩ rĩu rĩrĩa rĩarĩ nyũmba-inĩ ya KICC. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Mũturi o kuma Januari 12, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ thirikari nĩ ĩranyitana mĩgwate, hĩndĩ ĩrĩa orotire thirikari, hĩndĩ ĩyo kuma arute ndũmĩrĩri ĩyo ndarĩ akinya wabici-inĩ cia ministry ĩyo, akoretwo hihi agĩkĩrutĩra wĩra nja. No Mũturi we nĩ ararĩtie na ngathĩti ĩno na akoiga ĩ ona ategũthiĩ wabici no araruta wĩra, na to nginya akorwo akĩruta wĩra e wabici, na akoiga gũtirĩ ũndũ ũrona ũmwe ũrũgamĩte, na akoiga ona President William Ruto thaa ici ũguo e Western, na egũgĩkorwo e Western kahinda-inĩ ga thikũ 5, na ndangĩrwo atĩ ndararuta wĩra tondũ ndarĩ wabici kana ndarĩ kũrĩa State House. Nĩ arorĩtio agire gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa commissioners a kamĩtĩ ya PSC mehĩtithagio nĩkĩ. Kĩũria gĩkĩ nĩ arorĩtio nĩ ngathĩti ĩno. Aroiga ndandĩkirwo wĩra gũthiaga kũhũrĩra hĩ arĩa marehĩtithio, na arorio kana kwaga gũthiĩ, kana aroria kana kwaga gũthiĩ gwake nĩ kwagiririe commissioners acio mehĩtithio. Koguo aroigire niĩ ndiandĩkirwo wĩra atĩ nĩgetha arĩa marehĩtithio thiage kũmahũrĩra rũhĩ. Aracoka aroria tondũ ndiathire matiehĩtithirio, rĩu igongona atĩ rĩtiarĩ rĩake, arĩa mangĩagiririe igongona rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere nĩ arĩa marutaga wĩra wa kwĩhĩtithia commissioners aya, na aya nĩ abithaa magoti. Arorio kĩrĩa gĩatũmire kana kĩrĩa kĩratũmire gũthiĩ age gũthiĩ gĩikaro-inĩ gĩa cabinet, na aroiga kĩũria kĩu gĩbatiĩ, sorry, aroiga kĩũria kĩu kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩũrio karani wa cabinet wĩtagwo Mercy Wanjaũ. Mũturi nĩ aroigĩte atĩ nĩ gũkoragwo na group ya WhatsApp ĩrĩa ĩkoragwo ya cabinet, na aracoka aroiga kwĩna itũmi ndikĩru cia kwaga gũthiĩ gĩikaro-inĩ gĩa cabinet, na aroiga itũmi hasa cia kĩrĩa kĩragirĩtie athiĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa cabinet nĩ itũmi atangĩhota kũheana, na mũndũ ũngĩhota kũheana maũndũ maya wega atĩ nĩ Mercy Wanjaũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũria na Mercy Wanjaũ anga ndĩnamũkinyĩra, no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩma kwĩna riboti kana ngathĩti Ngathĩti ĩno rega ĩna riboti atĩ Mũturi ndarenda kuonekana kũrĩa State House, kana tuge wega atĩ State House ndĩrenda kuona Mũturi, koguo nĩ mũndũ ũtarenda kuoneka na no gũgĩkorwo nĩ mũcemanio ũtanagĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi iria ngũgwetete cia maũndũ marĩa aririe makuorota na gũkĩrĩra thirikari. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, nĩ President William Ruto nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua, akamũkĩrĩra na akamũtheca na ciugo ndũrũ ndũrũ. Gachagua akerwo nĩ president atĩ ti mũndũ mũkinyanĩru wĩra-inĩ wake, atĩ nĩ mũici kana nĩ mũndũ mungumania, na akerwo nĩ mũkabira, kiugo kĩa gĩthũngũ kĩroiga nĩ incompetent, atĩ nĩ mũndũ ũtangĩhota oro na atĩa, mũndũ waremetwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ahetwo. Ndanagweta Gachagua na rĩtwa, no ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gũtirĩ mũndũ wĩna nganja nũ ũraikagĩrio ciugo ici ndũrũ ndũrũ iria president ararĩtie. Ti maita maingĩ president akoretwo akĩhũthĩra ciugo ta ici, no rĩu nĩ kũroneka ihu rĩrĩ nĩ rĩtete nguo maũndũ ma ũthũ wake na Gachagua. Maũndũ maya nĩ maroneka rĩu nĩ mathiĩte gĩkĩro kĩngĩ, kuona atĩ president nĩ arahũthĩrĩte ciugo nditũ ta ici cia kuga ũyũ nĩ mũici, ũyũ nĩ mũkabira, ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩhota wĩra-inĩ. Na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ. Nĩ ngũtithia oro hanini, nĩ ngũcoka thutha wa ndagĩka ta ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Ciũria nĩ irorio cia gĩtũmi kĩa minista wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo JB Mũturi kwaga gũthiĩ gĩikaro-inĩ gĩa cabinet. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa President William Ruto atongoreirie kũrĩa mwena wa Kakamega. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgeretie gũthũrima na gũthuthuria ndeto ĩno. Ĩno nĩ ndeto yũkĩte o ĩrĩ na Mũturi akoretwo agĩakia mĩaki na kana nĩ akĩtie mĩaki nĩ ũndũ wa mĩario yake ĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate na njũragano gũkũ bũrũri-inĩ. Maya nĩ maũndũ akoretwo akĩonereria, nĩ maũndũ makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari, tondũ nĩ atwĩrire mwana wake anyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari na anyitĩtwo nĩ rũhonge rwa NIS. Ũndũ ũmwe wa bata haha nĩ atĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa cabinet kĩrarĩ kĩa bata mũno kũrĩ Mũturi kana kũrĩ ministry yake, tondũ itua rĩa cabinet rĩgiĩ ũhoro wa ũbunji kana ũnyitithania wa honge cia gĩthirikari rĩrĩ nĩ itua haca rĩkomeire ministry yake ya ũtungata wa mũingĩ. No na itua rĩrĩ rĩrĩa bata kũrĩ ministry ya ũtungata wa mũingĩ, na nĩwe minister wa ũtungata wa mũingĩ, Mũturi ndanathiĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Mũturi ndanetwo gũkorwo agĩthiĩ mũcemanio ũcio wa cabinet, no thirikari nayo ĩroiga atĩ Mũturi o ta minister arĩa angĩ nĩ aretĩtwo no ndanathiĩ, na atĩ Mũturi ndanakorwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kwaga gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Ũrĩa ũroiga maũndũ maya nĩ atĩ Mũturi nĩ aretĩtwo nĩ karani wa cabinet wĩtagwo Mercy Wanjaũ. No andũ arĩa moĩ ndeto ici wega, andũ makuhanĩrĩirie mũno na Mũturi, nĩ maroiga Mũturi ndanetwo mũcemanio-inĩ ũcio. Nĩ kũratuĩka atĩ mbere ya mũcemanio wa cabinet, minister wothe nĩ etagwo na akerwo agenda nene ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ, na minister wothe nĩ eragwo maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo akĩharĩrĩria nĩgetha agagĩthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ena meharĩrĩria. Koguo minister nĩ akoragwo akĩrwo maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩcokanĩrĩria na maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo enamo, na nĩkĩo arerwo agenda nĩgetha amenye ũrĩa ekwĩharĩria. Ũririkane ministry nĩ ndikĩru, ndũngĩthiĩ oro ũguo ũtoĩ haca agenda nĩ kĩ. Anga ndanaheo maũndũ maya ma agenda. No nĩ kũratuĩka atĩ tondũ Mũturi bado arĩ o ngurubu-inĩ ya WhatsApp, nĩ gũkoragwo na ngurubu ya WhatsApp ya cabinet, message ya mũcemanio nĩ aronete. Kĩrĩa Mũturi atanatũmĩrwo nĩ kũrũmĩrĩrio kwĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ marabatarania megiĩ ministry yake. Ta ũrĩa kawaida maũndũ maya nĩ makoragwo me ma ũndũire, ona kwĩna ngurubu ya WhatsApp, minister nĩ acokaga akarũmĩrĩrio message ĩrĩa ĩtagwo personalized, kana akaheo ndũmĩrĩri ĩgiĩ ministry yake kana maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ namo. Ndũmĩrĩri ĩyo ya kũrũmĩrĩria atĩ nĩyo Mũturi atanagĩcoka gũtuĩka nĩ aratũmĩirwo. Kwaga kwĩrwo kana kũrũmĩrĩrio ndũmĩrĩri ĩyo ya kwĩrwo maũndũ marĩa ũkũharĩrĩria ma ministry yaku, gĩkĩ atĩ nĩkĩo kĩonereria kĩega ndũrendwo ũkorwo ũgĩthiĩ mũcemanio ta ũyũ. Mũno kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ wa bata atĩ Mũturi ndanerwo. O rĩrĩa ndakorwo ndagweta maũndũ marĩa marathiaga gũtemanio metha-inĩ nĩ maũndũ megiĩ ũtungata wa mũingĩ. Mũcemanio ũyũ wa cabinet ũrarĩ mũcemanio wa mbere mwaka ũyũ kuma tukiume maundu ma thirika ma thigũkũ. Mũturi angĩrathire gũcemania na aruna ake thĩinĩ wa cabinet nĩ rita rĩa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa orotire thirikari, na akoiga thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩna maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate, na akoiga thirikari ona nĩyo yanyitĩte mũriũ wake mĩgwate, na agacoka agakĩorota o toguo ndoiga rũhonge rwa NS, na atĩ ũteithio nĩethete kũndũ guothe na ndawone, na mũriũ wake arekereirio tu o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto we mwenyewe oire thimũ akĩhũrĩra Director General wa NIS Noldin Haji, magĩtĩkĩra nĩo mena mwana, magĩcoka kũmũrekereria. Ũyũ mũcemanio wa cabinet tiguo mũcemanio wa mbere wa bata Mũturi agĩte gũthiĩ. Kiumia gĩthiru nĩ agire gũthiĩ mũcemanio ũrĩa warĩ mũciĩ kwa Deputy President Kithure Kindiki kũrĩa Karen. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa Kindiki etĩte atongoria othe kuma mwena wa Embu. Ndathire mũcemanio ũcio. Mũcemanio ũyũ ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ wathiĩtwo nĩ atongoria hakuhĩ othe kuma mwena wa Embu arĩa moimanĩte thutha na delegates 1500. Ũyũ warĩ mũcemanio wa kũgeria kũhoreria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya maũndũ nĩ makanĩte na mĩaki ĩgakana mũno. Andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo magĩ magĩũkĩrĩra na makorĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Koguo Kindiki etanĩte mũcemanio nĩgetha makorwo makĩgeria kũhoria mĩaki ĩrĩa yakanĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũririkane gũkũ Embu nĩkuo Mũturi agirĩtio gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya hĩndĩ ĩrĩa na mathiko ma mũriũ wa Nene Kivuti. Nĩ agiririo gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya ĩrĩa yatũmĩtwo nĩ president. Koguo ũyũ warĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũturi ndathire mũcemanio-inĩ ũcio. Mũturi oho ndathire ta minister arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa ministers atatũ erũ marehĩtithagio gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cabinet, ndathire mũcemanio ũcio. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere ĩkoiga Mũturi ndatigĩte wĩra. Nĩoigire ndegũtiga wĩra kana ndara resign, nowe nĩoigĩte ndaretigĩra kũbutwo wĩra. Nĩ kũrĩ andũ amwe thirikari-inĩ makoretwo makiuga atĩ Mũturi nĩonanĩtie wagi wa gĩtĩo kũrĩ ũtongoria wa bũrũri, na abatiĩ gũkorwo akĩbutwo wĩra, ona nĩ gwatuĩkaga atĩ ahota gũkorwo agĩtwarĩrwo motion ya kũmũkĩrĩra kũrĩa bunge. No Mũturi agakinya handũ akoiga niĩ ndirĩ andũ arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũmakamakio nĩ andũ arĩa aroiga atĩ ti andũ ohĩgĩrĩru maũndũ ma gĩsiasa, na akoiga ndekwaga kwaria maũndũ marĩa marĩ mama atĩ tondũ nĩ ekwĩrwo nĩ ekũbutwo wĩra. Na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndarĩ arabutwo wĩra atĩ tondũ president nĩ aretigĩra kũmũbuta, president nĩ aretigĩra gũthondeka mũndũ ũngĩ ũhana ta Rigathĩ wa Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ president we nĩ eciragia Gachagua abutwo wĩra maũndũ make nĩ mathira, atĩ president ecirĩtie Gachagua abutwo na arutwo wabici-inĩ uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ wathira. No kumbe Gachagua hĩndĩ ĩrĩa abutirwo wĩra kana hĩndĩ ĩrĩa arutirwo wabici-inĩ ya deputy president, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩokire kũmwaka na uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũneneha ũnenehete. Nĩkĩo atĩ president atarenda kwamba kũbuta Mũturi, na nĩkĩo ambĩte kũmũiga mũhoyo, tondũ rĩu ningĩ nĩ arona amũbuta nĩ kũmwaka ekũmwaka gĩcigo-inĩ kwa Mount Kenya. Na kũratuĩka maũndũ maya mothe nĩ maigĩtwo mũhohio, tondũ nĩ kwarĩ na mũbango wa kweheria MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kamĩtĩ-inĩ cia bunge. Maũndũ macio magĩtigithio. Aya nĩ MPs arĩa matuĩkĩte nĩ mekũingatithio tondũ nĩ maregire gũthiĩ bunge gũkorwo magĩikia kura ya gũkorwo makĩingatithia Gachagua. Amwe nĩ mathire bunge hihi magĩkiuga matigũkorwo magĩikia kura ĩno, arĩa angĩ makĩaga gũthiĩ bunge. Na aya nĩ mabangĩte othe atĩ nĩ mekũingatithio na marutwo kamĩtĩ-inĩ cia bunge. Ngathĩti ĩno rĩga mĩbango ĩyo nĩ yambire gũtigithio nĩ ũndũ wa president kuona maũndũ maya nĩ mekũhiũha mũno mũno. Betty Maina nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa mwena wa Murang'a, we nĩ araringithania Mũturi na ngũkũma, atĩ nĩ ngũkũma ĩrĩa ĩregagĩra ng'ombe-inĩ. Na akoiga ningĩ atĩ Mũturi ahana mũigua ũrĩa ona waga kũrutwo nĩ ũrĩcoka kũminjũkio na nja nĩ mahira. Jane Kĩhara wa Naivasha aroiga maũndũ maya ta ma Mũturi kwaga gwĩtwo mũcemanio maya nĩ maũndũ oĩ wega. Na akoiga President William Ruto ategũkwenda atĩ ũguo nĩguo kwambagĩrĩria, atĩ ũguo nĩguo president ekaga, athiaga agagũkĩrĩra na ũkaga kũheo ndũmĩrĩri cia bata ona ndũmĩrĩri iria ikwĩgiĩ mũno. Kĩhara nĩ aroiga mũcemanio ta ũyũ wa cabinet ti mũcemanio mũndũ etwaraga, mũndũ nĩ kwĩrwo eragwo maũndũ marĩa ũkũharĩrĩria nĩgetha ũmenye nĩma nĩ ũrendekana, na waga kwĩrwo maũndũ macio nĩ ũmenyaga gũtarĩ nganja ndũrendekana mũcemanio-inĩ ta ũyũ. Ũyũ ti mũcemanio ũkagĩra rũcinĩ rũmwe ũgetwara oro ũguo. Koguo atĩ angĩkorwo Mũturi ndanerwo maũndũ ma bata megiĩ ministry yake marĩa abatiĩ gũkorwo akĩharĩrĩria, gĩkĩ nĩ kĩonereria ndarendagwo akorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. No ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Mũturi me hamwe mũno na Rigathĩ wa Gachagua na atĩ mena ngwatanĩro nene ya gĩsiasa, na kũratuĩka ĩno nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩhĩtĩte atĩ no nginya ĩkorwo ĩkĩingatithia na kũrutũrũra President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũngano ũrĩa marathondeka kana ũrĩa ũrathondekwo haha nĩ kũratuĩka nĩ mũngano ũrenda gũkorwo hamwe na Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i kũratuĩka ĩgũkorwo thĩinĩ wa mũngano ũyũ, Eugene Wamalwa o ũndũ ũmwe na George Natembeya, atĩ Mũturi no ritie arate harĩa thirikari-inĩ atĩ mena ngwatanĩro kana ithugunda rĩa ngwatanĩro na Rigathĩ wa Gachagua. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, thirikari rĩu nĩ yanĩrĩire mũbango mũnene wa kũbunja na kũbangania, tuge wa kũbangania honge ciayo, parastatal nĩ igũkorwo igĩbanganio. Gĩkĩ ngathĩti ĩno rĩga nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka igũtha kũrĩ makiri ma aruti a wĩra arĩa makorwo makĩrutĩra thirikari wĩra, arĩa metagwo aruti a wĩra a mũingĩ. Aingĩ rĩu nĩ kũnyitĩrĩra manyitĩrĩre mara na ngundi, gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa igĩikara atĩa, tondũ nĩ maraigua honge nĩ kũbunjwo, iria ingĩ nĩ ikwendio, iria ingĩ nĩ kũnyitithanio ikũnyitithanio. Haha hena guoya andũ mahota gũkorwo magĩtema wĩra. Thirikari ĩroiga atĩ rĩrĩ nĩ itacũkia rĩa kũhonokia mbeca, no ona gũtarĩ ũguo ũyũ nĩ ũndũ thirikari ya Kenya yathĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri, rũhonge rwa IMF. Mwandĩkani ũrĩa mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thirikari. Koguo haha hena guoya atĩ makiri ma andũ mahota gũkorwo magĩtema wĩra. Aya nĩ andũ matarĩ na ũmenyo, matiramenya wega ũrĩa kũrĩgĩikara thutha-inĩ. Union ya aruti a wĩra a gĩthirikari nĩ ĩroiga atĩ aruti a wĩra matibatiĩ gũkorwo magĩbutwo wĩra, no haha nĩ haroneka wega ona gũthiĩ atĩa nĩ harĩbutanwo. Gĩkĩro kĩa thandi ya mbeca cia thirikari ithiaga maũndũ-inĩ megiĩ mĩcara, ũguo haha hena hinya atĩ thirikari nĩ ĩkũnina honge imwe ciayo ĩcoke ĩthiĩ na mbere na kũruta Mĩcara ya kũrĩha andũ arĩa maroneka kana mangĩoneka matarĩ na wĩra wa kũruta. Koguo haha maũndũ megiĩ mawĩra, gĩkĩ nĩ kĩguoya kĩho atĩ mawĩra nĩ marĩcoka kũbutanwo. Ona mĩaka-inĩ ya 90s hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũbango wa sub-structural adjustment programs, ũguo noguo kwarĩ. Hĩndĩ ĩyo magana ma andũ nĩ macokire kũbutwo wĩra. Ngathĩti nĩ gatarĩria honge 42 nĩ kũnyitithanio ituĩke honge 20, na honge 16 nĩ kũninwo. Hau hakũninwo na kũnyitithanio, makiri ma andũ mahota gũkorwo matarĩ mawĩra. Gũkinyia hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.